Once again, Dama, we want to thank you for being a selfless woman, a person who wants to see other people smile. Leo, kama ungeangalia status zangu ama Facebook yangu nimeandika, in this life, don't count your years, your age by years. Count it by the friends that you have made. And if you want to count happiness, count it on how many smiles you have put on faces. Na hiyo ndi inakuwaga injili yangu. Na ndenda kumwaria shugoni ni muka Pastor Mugunyi. Tuheyo mic. And I want also tuinue mikono yetu tupigie Karangu makofi mazuri. Kwa sababu kama kuna watu ambao walichagua to walk the compassion way is this great man, this great Kenyan. Na Karangu na ngirumo ahana tani arumagwo agithiaga. Ukarumo no urathi aria makurumite magatigwo haria mari. Karangu jarie ndeto ciaku ndagika imwe. Jarie wi muoyo. Nigetha ona ungikua muthi nie ngire andu nimekumenya ndaririo kiiguaga. Wega wa Karangu ahana tani arumagwo agithiaga. Akerwo ni aria bianga ciake o agathi. Akerwo ngangari agura na bia cia charity o agathi. Na andu aria maturumaga amwe ni akanitha na mariganagirwo atiriri mandiko ni momoigaga nake mundu uria mutana ri no akagacira. Uguo ni ono ngiona ngacirite na ndi mutana tigana nani. Mundu uria mukari no obatie kwiyuria kuri arutite indo. Gana tiguo. Andu aria tana Ngai ni arekaga makagacira. Ona Dama ndagacirite tondu ni endagia indo. Kuri andu angi mendagio take. Agacirite tondu ni muheani. Karangu ndukanatiga gwika wega. Ndukanatiga kuru andu aria mena thina tondu igai riaku ti guku thi. Igai riaku ni matuini. Wakere ngwire ou umenagwo ni andu aria matangiheana. Andu aria maheanaga makoragwo makirite ki. Thank you. Andu aria matangiheana nio monaga tugika uru. Taru andu aria mataheanaga maraturwo muno no kiria giturigithagia ni kimwe maturagwo mari o live. Ine marakwirorera magituragwo. Nie kumuthaitho wana JCM, and this is my gospel. Mutikana tiga gwika wega ndeho kana itariho. Amen. Bewe yo damu kudiria gwika wega ma mutikana reke ikauma ngoro-ini cianyu. Amen. Tondu taru ciana ici ndina mano ire turia maru na no ire tugweta. Amen. Na Ngai no aricigua tondu oria tweka. Amen. Mutikana tiga gwika wega either mwendwo kana mumenwo. Gwika wega, you are not doing this to please men. You are doing this to please the heart of God. Amen. Because in our salvation, it is about touching the heart of God. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Musiwache kutenda mema. Uchukiwe, usichukiwe. Upendwe, usipendwe. Wewe somesha. Kama hao tumechukua, hatujui kama tutasomesha president wa kesho. Wale watoto sisi usomesha. We never know what they will become. But one thing I know, our names shall appear not only in the world, but in the heart of God. Our names are there. And that is the most important thing. Hiyo ndio kitu ya maana kufukuzana nayo. Moyo, jina lako liingie katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua wengine wanasema wanaendaga live ndio tuwaone na maandiko yanasema mkono huu usijui ukipeana, huu usijue. Wewe peana mpira wako kujua. Yes. Wale wanajulishana wachana nao. Amen. The fact remains, kila kitu cha msingi hapa ni kupeana. When we do CSR, corporate social responsibility, hata katika sheria za serikali iko hiyo. Na mimi juzi niliona nikipeana troli za kanisa wa watu waende wakauze smokies. Mtu anaandika ati kwa nini mna brand? Kama hiyo troli ingepeana na Tusker na iandikwe Tusker, huyo mtu hange complain. Kwa hivyo shida sio kile kinapeanwa, shida ni mwenye anapeana. Yes. Korwo kiaheanagwo ni mundu ngidakire na thina. No toru kiraheanwo ni kienge thina we kienge itikira kiraheanwo. Ona kingeheo nyina thina ti nyina kuheo ta uria wamuhe. Hiyo ndio shida. Praise the name of the Lord. Amen. Juzi nilikuwa nafuata UNICEF wakipeana chakula kwa wale watu walipatwa na mafuriko.
irio ciothe cia UNICEF kinya maguta mitungi yandikitwo UNICEF. WHO mitungi yothe na irio ciao ciandikitwo WHO. Kaindo cia kuheana ithukaga ciaheanwo ni Pastor Ben. Thirikari ikeheana mucere uria twarahirwo kanitha ikonia riandikitwo GOK. No tondu kiamburadwo ni Pastor Ben na ni wa kanitha wa JCM ti wa kanitha wanyu. Hau ni kindu kirehagira thina. Leo hau no de pastor juaga nitapeana na sitawacha, na ukisikia inakuuma usikuje JCM. Hata saa hii hatuna viti za kutosha. Na kama unasikia vibaya tukipeana, uende ukasikia vibaya na huko. Na uambie watu wenu wasikujie kile tunapeana kama mmejiweza. Na atu matige mwiteo. Watu wawache maringo. Atu mena thina. Akorwo we nduri wari athina tigana na ithuĩ tũrĩ twa ũrĩa twĩke ũrĩa tũreka nĩgetha tũteithanie. Kwa sababu tunajua hiyo ndio injili ya Yesu. Nataka niwasomee, sio mimi nimeandika maandiko. Ni Yesu Kristo alisema kwa mdomo wake. Tatusomere Mathayo cigana 19 Mathayo 19. Kota ujege na iPad waku. Mathayo 19 tambĩrĩria mũhari wa 16. Andũ maigua atĩrĩrĩ, ti ithuĩ ene injiri ĩno, ithuĩ nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa mwene oigĩte. Na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩ, mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nigetha ngĩe muoyo wa tene na tene? Hebu sikiliza. Mtu mmoja akaenda kwa Yesu akamuuliza, mwalimu, ni nini ninaweza nikafanya ili nipate ufalme wa mbinguni? Na sisi wote, kila mtu ambaye ako kanisani, hakuna kitu kingine sisi utafuta. Sisi utafuta ufalme wa mbinguni. Ama kuna mtu ameokoka na ngoja resort? Mtu onokete atari agathomo KCP. Sisi wote tunatafuta ufalme wa mbinguni. Hata hapa tuko tumekuja kutenda hivi ili Mungu atupatie ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kutenda mema. Kila mtu tunatafuta ufalme wa mbinguni. Yule jamaa akatokea akamuuliza Yesu, ninaweza nikafanya nini ili nipate ufalme wa mbinguni? Igekati ya negetha atu magitonya matu-ini gekora ho. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhoe kĩrĩra gĩkoniĩ ũndũ ũrĩa mwega? Kũrĩ o mwe wiki mwega, agĩkorwo nĩ ũkwenda gũtonya muoyo-inĩ, athĩkagĩra maathani. Hebu sikiliza. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ kau wanjũria nĩko kega. Ũguo tũreka tũkire gwĩka wega. Na mũndũ wothe wokire gũkũ, ciana ciaku itikanahoe rwĩga rwa irio. Amen. Amen. Jesũ akĩmwĩra ũndũ ũcio weka nĩ mwega mũno. No nĩgetha ũkona ũthamaki wa matu-inĩ, amba ũrũmĩrĩre maathani makwa. Follow my commandments and the regulations. Rũmĩrĩra ũrĩa ndĩroiga. No ũndũ ũyũ wanjũria nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Praise the name of the Lord. Amen. 18. Nake akĩmũria atĩrĩ, nĩ maathani marĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ndũkanoragane. Igwe akĩũria Jesũ atĩrĩrĩ, maathani macio ũraria ũhoro wamo nĩ marĩkũ? Jesũ akĩmwĩra, wa mbere, ũngĩkenda gũthiĩ ũhoro wa matu-inĩ na wĩkore matu-inĩ, wa mbere ndũkanoragane. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ndũkanaigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kĩgenyo ndũkanoe ũtuigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tiga thoguo na maitũguo. Andũ arĩa magũciarĩte rĩ, mahe gĩtĩo. Na ningĩ wende mũndũ ũrĩa mũrigania nake. Acoke mũndũ ũcio mũikaranĩtie. Okorwo ndũramwendete, we matu-inĩ ũkamonera sasa. Kama haupendi mtu ambaye mmekaa karibu na wewe hautaona ufalme wa mbinguni. Hata ukienda asubuhi kanisani kufast, hata uombe mwezi mzima, hata upeane pesa ngapi kanisa, kama haupendi yule mtu mwingine, wewe mbinguni utaisikia na watu. Amen. Kile kimetuleta hapa ni upendo. We are here because of love. Amen. Not because we are rich. Hata najua watu wengine hapa hawana pesa mfuko, walileta upendo ulio ndani ya mioyo zao. Amen. Love is not about money. Love is not about how wealthy you are. Love is the passion of compassion. Vile unapenda utu. Praise the name of Jesus. Amen. Yesu akamwambia penda watu. Kama hauna sehemu ya watu kwa moyo wako. Na watu wale wako na roho mbaya. Wale watu hawapendi watu ndio wanafika kanisa mapema. Okay. Atu wale mekoro budhu.
Andũ arĩa me ngoro ciũire nduma, andũ arĩa me ngoro ciũire wĩiru, nĩo ũkoraga nginya kanitha nĩo mararũga mũno, nĩo maturĩtie maru mũno. Ndĩrenda kũmera ũtagacenjia wende andũ arĩa angĩ, we ndũkona ũthamaki wa matu-inĩ. Acha kuomba sana kanisa kutembea kutoka pale mpaka pale. Ati raba shandara baba reke bondo. Na kwa roho unajua upendi watu. Ndugu nyamaza. Utaomba na utafika mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wengine mpaka kanisa pesa wanashikanga hivi ndio zionekane. Manyita akihova kia ngiri 20. Mathiage na kiogo marorete aria matari. No ngoro-inĩ ciao matiendete andũ. Ona ũngĩnyita cie $, rĩu tiga cie Kenya shillings. Na ngoro-inĩ yaku ndũrĩ wendani na ndwendete andũ. Matu-inĩ ũkaiguaga na arĩa angĩ. Upendo ni kitu cha maana sana. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna watu wengine hata akinunua ploti anajenga fence mrefu kuliko nyumba. Okay. Ati ndio asione watu. Niĩ ndiendaga wana watu. Niĩ andũ matikandehere ngoma ciao haha. Niĩ ndikwenda wana ũcio koragwo na andũ. Wacha nikwambie. Ona ũngĩkorwo wĩ mũtongu ũtongo hana atĩa. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthomu digiri cikaiganĩrwo ũguo. Ona tie mwe wĩkĩrwo ciothe rita rĩmwe. Utari wendani ngoro-inĩ yaku. Utari handũ wenyũrĩte ha gũikaragwo nĩ andũ ngoro-inĩ yaku. We uthamaki wa matu-inĩ ndũkaona. Watu wengine hupenda watu na classes. Hata hao ndio hujichagulia marafiki. Wanachagua ati nitatembea na huyu siwezi tembea na yeye. Paka wanaambianaga. Wanaona marafiki wao ni 5, halafu wanaona mama mmoja wa kanisa wanasema yule ndimwiraga atia nĩngugĩte mũkei no weta ũcio ũcio nĩ mũndũ wa gũtwarana nake ũcio mũramena nĩwe ũngĩtonya ngari ĩyo agirie mũgĩe mũtino. Amen. Ũcio mũramena no ũngĩigĩra ngari ĩyo mũthiĩ na mũcoke mwĩ thayũ. Amen. No atũre ndehumbĩte wega. Andũ a kanitha njaicie mũtikanamake. We ũtendetwo kwĩna bathi yaku. Amen. Kemagayane ngari we nĩ ũkũingĩra bathi na bathi nĩ ndaihu kũrĩ ngari icio meteaga nacio nĩguo unawaonea kwa hewa. Hello. Praise the name of the Lord. Amen. Kama una nafasi ndani ya moyo wako inayopenda watu, sijui nini unafanya kanisani. I don't know what you are doing in the church. Praise the name of the Lord. Amen. Katikati ya vile vitu Yesu alituachia, cha msingi aliacha upendo. Alisema nidathi no ndamutigira wendo. Utari wenda ni ngoro-inĩ. Ona moka no hinga magaikara thĩ kanitha makainamia kamũtwe makahoya ndagĩka 2. Ona confirmagira kanitha-inĩ kana ngari yake nĩ ahingĩte wakĩhoyaga kamondo na cabie kambĩra nja. Agacoka agokĩria mũtwe ũguo akanjia kũrora andũ na manyira na arĩ o kanitha-inĩ akĩra mwathani akenda kuona ũthamaki wa igũrũ. Jesu akĩmwĩra na wendage andũ arĩa angĩ. Penda watu wale wengine. Kama haupendi watu kuanzia leo, anza kubadilisha. You are not a candidate of heaven. Wewe ukaheo shule. Na hĩndĩ ĩyo kanitha harĩa mbere. Gwate imatawa manyu tondu nduma nĩgũka nduma nene. Ucoke ona ũkĩinaga nduma nene na ngamatawa magwatio ngoro-inĩ yaku ndũrĩ wendani. Wacha nikwambie, kama hauna upendo huwezi tembelea watoto kama hao. Ni upendo umetuleta hapa. Love and compassion. Jesu akĩmwĩra na wendage andũ arĩa angĩ. Nake mũndũ ũcio mwĩthĩ akĩmwĩra atĩrĩ, tathikĩrĩria kando yo kwenda gwĩ prove harĩ mwathani. Nĩnũmagĩrĩra maathani macio mothe. Mwathani niĩ maũndũ macio wathoma ndakwĩhĩtĩra na manama niĩ nĩ ndĩmarũmagĩrĩra. Nĩ atĩ ũngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Igua rĩu atĩ nĩ gwĩtũgĩria mbere ya Jesu atĩ maũndũ macio mothe waria mũnene niĩ nĩ ndĩmahingagia. Nĩ atĩ ũngĩ ũngĩenda nũmĩrĩre. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, sikiliza hapa vizuri sana. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ũngĩenda kwagĩrĩra kũna, thiĩ wendie
indo iria ole nacio ciothe thie wendie kiria giothe wina kio ucoke uhe atheni mbeca icio unengere mbeca icio ciothe atheni na ni ukuge na umuthitho iguru matu-ine ni ukagia na handu weka uguo ucoke unumirire wona warikia kwendia na kuhe andu atheni indo icio ri unumirire. Amen. I want to confirm this. Mundu wothe wi guku ararumirira Kristo. You have known the secret. Jesu akimwira ndia indo icio ciothe kiria wina kio thio he atheni ucoke wanjie kunumirira wona weka uguo we ni wakinyanira reke ngwire kandeo ikirituhirwo ni undu ucio 22 Hindira mundu ucio mwithi aiguire uguo mundu ucio mwithi riria aiguire uguo agithia ri na kieha ni undu ari mutongu muno igwei handu wa mundu mutongu akene enacio ati mundu ucio agithie na kieha kingi muno tondu undu ucio ni wa murituhire muno. Jesu amwirite athie akendia indo ahe atheni ate muthenya wake to muthi oke acerere ciana cia ndigwa mundu ucio ndangite undu ucio kimurituhira muno. Maandiko marauga athire u ainamite na maandiko magacoka hau makauga ati na mundu ucio ari mutongu muno. I want to say this, ti utonga utumaga mundu oke undu-ini toyo. Amen. Ona ti kugia indo gutumaga uke kuruta guku ukaga tondu ni uwe what it means to follow Jesus Christ. Haukuja hapa kwa sababu wewe ni tajiri. Ulikuja hapa kwa sababu unajua what it means to follow Jesus Christ. Amen. Asumtake kiorehire ni ungiendirie na witongie nayo. Lakini kwa sababu unajua siri ni nini, murage all the way from Nyeri ukarehe mitugo huko all the way from Nyeri ndugecirie nduri undu ungi ungikire na mbeca icio. No ni tondu ni wikurumirira Kristo ni kuga atia na nie ni ndirarigwa Kristo turerutaniria na hinya atia gwetha thamaki wa matu-ini ukoraga mundu arehinga thikũ 40 ati akona mwathani ndurehere irio no kamuona thaa imwe. Amen. Leta blanketi hapa no kamuona thaa imwe akimaratinda gwa pastor nigetha meiguithanie nake ntawe okaga muoyo wa matu-ini ti migunda ati tweru pastor ni anto tini mwakora matu-ini gitwo Nova Prime. Tigai goka gwakwa ni ndina irio cia kuigana na ni thia wira ukagai guku. Amen. Actually ni ungienda twerana nawe ukaguku. Amen. Woka gwakwa nguriguona na tari wira utari wa kuruta tiguona gwakwa ciana ciakwa ikiona bibi turu cakiri uri hau mushirika mugima erorire gatuni na ciana ciakwa ati nigetha ngwende wenda ngwende ukaguku. Amen. Wenda tuiguane ni pastor waku ni nyone gabica urari handu kihe mundu nguo. Wenda tuhotane ni pastor waku ikara gabica urari kuona cucu wanyu uramutwarira shopping. Wenda tuhotane tiga guka gwakwa ukaguku. Amen. Ati mutungatiri ndona ngurehere shopping urandehera gwaku ni kuri rambe ogura gwaku. Praise the name of the Lord. Amen. Ati Reverend Bwana asifiwe dona na mwangi ndugagiciria ati ugaruruke kiratu kinjira ati ukona mundu ukite na thuti gwakwa ati Reverend ndenda rucio kihunjia ngakuona we very smart. Thoguo ni ari tono andehera thuti thoguo ni ari pereka kwenu kwanza usinilete mimi niona ingiaga nguo ni join kwa Safaricom no heo t-shirt cia wiki ngima no heo hudi kwa dama na muvuto heo ni Kenya Power. Na umire ni gwikora ingiruta nguo gwikora ingigatia ingiruta nguo ti auga kwa tene getha ngwende andu angi maturaga atwathi ndathi kwa dad na mam we akuete shopping mamu anywe nayo ukindehera wenda tuhotane ta mutungatiri waku ukaguku. Amen. Muragera Kenya na geto visa ukeana metunyere kwa andu arĩa matari hapo tutawezana. Kwa sababu nitajua umejua siri ya kufuata Yesu Kristo. Amen. You have known the secret to follow Jesus Christ. Hata mimi nimekuja kupeana na no jikareve juge nie ndi mutungatiri na nini njaragia na Ngai wega na nie ngoikara mucie tono ni njotha makwa matu-ini ni ngawona thito jikare mucie ona nie njokire kuheana because in the things of giving
A pastor is not exceptional. Amen. Kama ninakwambia upeane ubarikiwe, hata mimi nipeane nibarikiwe. Tarikiona na shirika Maria Thoguo kira pastor. Na ni utiririgete kira mushirika atoke kukira. Ni tutwaranage nake o. Murage akigura rori ngagura. Ndama akigura ngari ngagura. Nduri wona kindu kiuru takwira andu maheane marathimwo na we nduraheana. Ukoraga shirika atongu gukira pastor ona nio marakomandi pastor. Pastor ndauga githurano gia chairman ritariri chairman anengerwo Samindura. Na tone atongu gukira pastor nio maya pastor ya kuri ari pastor akauga uguo mauga niguo ndamwira JCM ni nie kusema eni na mutigatoka kukira mukeheana ngaheana mugithomithia ngathomithia mwathomithia twire ndo atutano ile mukegu. Praise the name of the Lord. Amen. Ni areas jaga kuheana utoke kukira never. Washirika mkipeana na mimi napeana nene njora guthiaga ashirika mangitoka gukira pastor mumuikaragira 10-0 gutiri mundu gatoka JCM agire mova mwakigura kagura ugiakacaka gakanyandarwa eni rona ta imagine mova mu akite mugunda ewika na hindu araka tondu pastor ti muheani pastor no guthina pastor no guthie thi pastor no gucoka thi ari nduragia bara ya Nyeri tondu muhutu pastor wiko ndia karuguru ukora ukora thime ng'ombe ni tondu pastor ndaratongoria by example. Praise the name of the Lord. Amen. Ndio unaona wachungaji wengine ni maskini kuliko washirika, kwa sababu unaambia washirika peaneni mbarikiwe, na wewe mwenyewe unayepatiana siri hufanyi hivyo. Mukipeana ninapeana. Eno meregeti kwaja. Eni. Si blanketi ziko hapa. Hawa watoto wakisikia joto kama wamelala, wanasema mwenye alileta blanketi abarikiwe. Oh, Reverend Ben. Anabarikiwa. Wacha nikwambie siri moja. Sio kwa sababu wewe ni pastor ama wewe ni bishop unaambia watu peaneni mbarikiwe na wewe upeani pastor ana. Utagongwa na umaskini washirika wakitajirika. Hey, imagine ateruni jage bia. Jage hinya matha ya didagie naroko. Na kurutagio mawira wa mawana. Urathimage kinya ngui. Ati pastor ni ndagura ngui ciciya kuma murimo. Hindi yo magaidira hurwo thimu ni mova mu ati ngarathime ngui. Ati njoyage ndathimi. Njuragie kinya ritwa etagwo ngerwo Popi. Tidathi. Maga yoge thina inywe ne demoe nyinyi pastor ro thina kumukira ne njwe mawira maria mungerutithia pastor inywe mutungatiri umwe akorirwo ni mundu ari mutongo na tondu mutungatiri ucio ari muthini ni aria meraga andu peana ubarikiwe nawe ndaheana akirwo ni mundu pastor ndirenda uke uthikire ngui ndamigurite goro muno agurite ngui yo 400 na ndirenda uke pastor uthikire ngui iyo pastor akimwira no wanyarara muno warora maundu maria mangi mothe ingika wona no ngui ingethika in my theological studies hatiari handu ndari thike ngui mushirika akimwira aikorwo niguo ni sawa keke jethe pastor ongi no niguharirie bahasha 500,000 yes pastor akigua hena matano akimurita botige nguyo ni nari batithie tondu thikaga iria batithie kono nari batithie thikaga iria batithie irari batithie okay ne tugithie aikua githi na ndathimi ungiamogori ni tondu wa thina na neke ni kuheana thiri utara practice unapeana siri ambayo hufanyi. Najua watu wengi hawapendi haya mafundisho lakini kutoka nilipojua siri imefichwa ndani ya kupeana I became a giver. And I have seen what it means to give. Mimi najua kupeana washirika wangu na watu wengi hapa wanajua vile maisha yao yamebadilishwa na kupeana. Hapa
I can tell you people who have become givers. And I can tell you kindu giki kia mundu uyu kumite kuheana. Andu aria heani ona matimenyaga kuria marutaga indo. Wikoraga wina kindu andu eciragia ni ugakigia. Ndumenyaga we ukoraga he kindu wagia warora kona dinang'ang'ana muno. Niki ni kuheana. Praise the name of the Lord. Amen. Dinang'ang'ana na murotwika aheani kiria mubataire mutikana ng'ang'ana. Amen. Mundu ucio akiinuke mundu munogu muno agithia menete Jesu muno ni kuigua erwo ni Jesu endia indo ciothe ohe thini unumirire kiria atamenyaga Jesu amwiraga ndakuhe thiri ya gutonga makiria moguo hana. Amen. Knowing Jesus and following Jesus nicio indo iria utonga uria mundu angiture tha. Amen. Jesu akira arutwo ake atia? Nake Jesu agicokeria arutwo ake atiri, hebu sikiliza hapa, ngomwira nama ati Jesu akirora akiona mundu ucio uria inama ona arutwo ni ma notice nigugakorwo ari hinya itonga gutonya uthamaki-ini wa iguru. Aigua uria Jesu augire inamova mkuinama Jesu tinie tathoma ringi. Nake Jesu agicokeria Jesu no ria gitonga kiu giathie akira arutwo ake atiri, ngomwira nama ati nigugakorwo ari hinya itonga gutonya uthamaki-ini wa iguru. Nigugakorwo tathikiriria nigugakorwo kuri hinya muno itonga ugatonya uthamaki-ini wa matu-ini. Na ningumwira niki okorwo hari andu mukono gamu ni itonga ma okorwo hari andu matangikuhe kindu ni mundu wina bilioni 2 bengi no mundu wina ngiri 20 manga ini akuhea nginya ngiri 2. Itonga nyingi ti heani. Matajiri wengi itonga nyingi ti heani, itire ngoro ya kuheana. No ni ukoraga muthini akinyitirira muthini mwenzake. Ona ngika mathabu kwanyu family-ini mundu rotari muheani muno ni uria mutongu. Cokia maitho na thutha utari andu anyu aria meindo. Cokia meciria na thutha. Matajiri wengi na nikio nie ngenaga andu aria arathime JCM nio makoragwo muraini wa mbere kuheana. Undu ucio ungenagia muno ati marora thutha makamenya uyu wagite ti gukiga ona ti gucora atoi ona ti fomu atangigia no haria mituganire ya Ngai ya mwanya. Ndamwira kuna itonga no ciremo kuingira matu-ini no gitonga kiheani no gikona Jesu na mahiu. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. We are here because Jesus alituonyesha kupeana ni kumfuata. Amen. Kwa hivyo kesho ithona mungitoa kanitha rucio ithu twi sawa turumireire munene ithona mangitoa kanitha ithui uria twatinde tugika ukirite gutire tuete moko. Amen. Ni wa neema Yesu ni wa neema kumbwa hindo no wa neema na neighbor yaku ni ararire hindo no wa neema na ciana ta ici ng'ong'o na mugongo unyita-ini yo. Praise the name of Jesus. Amen. Kiria gitumaga ciana cianyu itikana hoe rwiga ni kuheana ruria mwinaru. Amen. Na rucio kihunjo giakwa kirauga ignore the bread. Yes. Iheo gia kuria iheo gia kwihumba ona iheo mwihoko ni twagucokeria ngatho ni undu wao. Moko mothe mwathani maria mahuthikite kwambararia kambuni ino ni twamekira kirathimo ona kiria kingihutika na kinyitike kiroka moko-ini macio. Amen. Ngai ni wega ni tondu ni umekirite ngoro ya umundu. Ni twamahoera Ngai mari igongona-ini riao ria kuhinga mwaka uyu ati Ngai uguo matinda maundu-ini mene onawe ni ugutinda maundu-ini mao uroma mbararia mwathani nini Kikuyu. So I don't know if I come to your church what wanna translate, but there was this preaching which was said ungrateful. You remember that story about like somebody who was owning a loan and then he was forgiven. Iheo gia kuria iheo gia kwihumba ona iheo mwihoko ni twagucokeria ngatho ni undu wao. Moko mothe mwathani maria mahuthikite kwambararia kambuni ino
nĩ twamekĩra kĩrathimo ona kĩrĩa kĩngĩhutĩka na kĩnyitĩke kĩroka moko-inĩ macio. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmekĩrĩte ngoro ya ũmũndũ. Nĩ twamahoera Ngai marĩ igongona-inĩ rĩao rĩa kũhinga mwaka ũyũ atĩ Ngai